no mũhaka ũthiĩ na mbere tondũ rũgendo ti rũrĩku. Nĩũrabatara gũcoka na thutha harĩa watigĩire wĩna njĩra ĩngĩ njerũ ya kuona maũndũ na njĩra ya mwanya kana ya gwĩciria o ũrĩa we wĩtĩkĩtie. Coka na thutha ũrore harĩa wambĩrĩirie, coka na thutha ũbange, coka na thutha he wĩra waku, coka na thutha ũrore harĩa watereire ikinya, coka ũkĩhoyaga o wĩrutanĩirie, coka wone harĩa mwaki wakanĩire tondũ wĩra nĩ mũnene mbere na ndũrĩ ũrarĩkia. Ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kwambĩrĩria rĩngĩ wĩna njĩra ĩngĩ ya kuona maũndũ na ũtiganu. Wĩna wĩra mũnene mbere yaku, thikĩrĩria, garũrania, caria, thoma, hoya na ũrie Mwathani njĩra. Kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ nokuo kũrĩtũma ũtorie, na tondũ ndũngĩhota gũcenjia marĩa mahĩtũku, tiga gwĩcokia na ũrore o mbere na kwambĩrĩria gwĩka maũndũ na njĩra ĩngĩ. Tigana na gwĩcokia nĩ kũbutwo wĩra, gũtigana na mũtumia, ciana kũregana nawe, kũmenwo, kũnyararwo na mangĩ maingĩ. Kĩrĩa ũrona nĩkĩo mũnyaka waku. Cokeria Ngai ngatho tondũ thĩna waku nĩguo wakũhingũrĩire kuona maũndũ marĩa marĩ mbere. Andũ othe no gũcenjia maracenjia mĩtũrĩre-inĩ yao, no we mathĩna maku nĩmakũritũhĩire mũno. Kĩrĩa ũrona mbere gĩtiragũteithia tondũ gĩtirĩ moko-inĩ. Ndũkareke kĩrĩa ũrona mbere kĩrigĩrĩrio nĩ hinya ũrĩa wĩnaguo wa gũtoria, tondũ we nĩwĩrĩirwo ũhotani na nĩwĩtĩkĩtie atĩ kiugo kĩmwe kĩa Ngai no gĩtũrie mũndũ muoyo. Ũngĩthiĩ nginya ha ũtarĩ na Ngai? No wĩna Ngai wĩna ũhotani tondũ Ngai nĩakwendete na agakwendera maũndũ mega na manene. Ndwĩnyitĩire haha no nĩũrona atĩ mbere kwĩna ũhoti, kwĩna hinya, kwĩna ũndũ ũrĩa mũhithe na no mũhaka ũũcarie. Ũndũ ũyũ nĩũrawona ona gũtuĩka ndũrĩ haha kahinda-inĩ gaka. Ũngĩtĩkia na wone ũtiganu, ũrĩa ũcenjagia maũndũ, ũrĩa waragia na akahingia ciĩranĩro ciake, ũrĩa mwene hinya wothe, ugaga na akarĩkia, ũrĩa mwĩhokeku, ũrĩa ũtateithagio wĩra wake, nĩarakuona na nĩaragũthikĩrĩria. Ũngĩtĩkia atĩ we wombirwo nĩ Ngai ena gĩtũmi na nĩ harĩ ũndũ ũrĩa akũmbĩire, ũrĩa wothe ũreka, ũrĩa wothe ũrona, ũndũ wothe ũrĩa ũrona kũringana na mĩonere yaku ya mwanya, maũndũ mothe marĩambĩrĩria nawe na nowe wĩna hinya wa kwĩiyũria na gũtoria. Ũrona atĩa? Nĩkĩĩ ũrona? Ĩ rĩrĩa kuona gwaku kũrĩrũgamio nĩ meciria ma gwĩtigĩra kana ma kwaga kwĩnyitĩra rĩ, wĩna ũ? Ririkana atĩ Ngai atũmbĩte o mũndũ ena ũndũ wake wa mwanya, na o mũthenya o tũkĩrutanagĩria tũkĩririkanaga atĩ Ngai ndegũtũthimĩra ũtoria, na ũrĩa andũ angĩ marakuona kũrĩa tũtũraga tiguo we ũrĩ. Andũ aingĩ matũraga mehinyĩrĩirie nĩ kwĩyanga hakiri-inĩ ciao nĩũndũ wa andũ angĩ, ũgakĩnyihia na ũkaga kũruta wĩra ũrĩa Ngai arenda ũrute. Kahinda nĩ gakinyu ga kwaga gũthikĩrĩria maũndũ-inĩ na kwambarario mũno na igũrũ nĩ Ngai witũ. Ngai nĩatũhete kĩrĩa gĩothe tũrabatara tũtorie, na rĩu nĩ ihinda ritũ tũmenye harĩa tũrĩ, o ũrĩa Paũlũ atwĩrire Roma 12:2. Tigai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ. Rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana marĩa mega, marĩa mamũkenagia na makinyanĩru. Kĩndũ o gĩothe kĩ muoyo no kĩhote kũhingia kĩrĩa kĩombĩirwo. Andũ arĩa makuaga matanyitĩte iheo ciao nĩmatunyaga njiarwa iria iroka hinya wao. Ngai nĩekĩrire iheo thĩinĩ witũ cia gũteithia thĩ, na nĩ wĩra witũ gũcirutithia wĩra. O mũndũ mũthĩni kana gĩtonga nĩakoragwo na iroto iria arotire arĩ mũnini. Ũndũ ũyũ nĩguo wĩ bata kwĩnyitĩra. Waikarĩra iroto ciaku no mũhaka ũkorwo na itũmi njega cia gũkonania kĩrĩa kĩagĩrĩire ũcirutithie wĩra mũthenya wa ituĩro. Angĩkorwo nĩwĩtĩkĩtie iroto ciaku, ambĩrĩria mũtaratara na ũhoye atĩ Ngai nĩekũhingũra mĩrango na akũrehere meciria ma andũ angĩ arĩa megũgũteithĩrĩria nĩgetha ũciĩnyitĩre. Ona maũndũ na njĩra ĩngĩ njerũ ya Jesũ.
Aefeso 3:20. Kũrĩ ũcio ũhotaga gwĩka maũndũ maingĩ gũkĩra marĩa tũngĩciria kana tũngĩmũũria, o marĩa ekaga na hinya ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. Kwĩna maũndũ ma bata ũbatairwo nĩ gwĩka. No mũhaka ũrĩmĩre na ũkũrie wĩtĩkio waku. Haha no ta ũrĩa ũngĩhanda mbegũ ĩrĩa ĩhithagwo kana ĩkahandwo na thĩ tĩri-inĩ wĩna maĩ. No mũhaka ũhande na ũitĩrĩrie thumu na kĩo kĩnene. Timotheo wa mbere 4:16. Atĩrĩrĩ, wĩmenyagĩrĩre na ũmenyagĩrĩre ũrutani waku, amu wona weka ũguo nĩ ũkwĩhonokia we mwene na ũhonokie andũ arĩa magũthikagĩrĩria. 2. No mũhaka ũrangĩre kĩrĩa ũrona. Ti hega rĩrĩa mũtĩ ũkuaga ũtarĩ ũramera, kana rĩrĩa kana gakuaga karĩ o kanini. Ti hega rĩrĩa maũndũ maku marĩa ũrona maregaga gũkinyanĩra. Ona wĩna cioneki ici cia bata, no mũhaka ũcimenyerere na ũcirigĩrĩrie. Akorinitho 4:7. No rĩrĩ, ithuĩ tũrĩ na ũtonga ũyũ wa kĩroho-rĩ, tũhana ta nyũngũ ciũmbĩtwo na rĩũmba, nĩguo kũmenyeke atĩ hinya ũcio mũnene ũguo nĩ wa Ngai ti witũ. Koguo no mũhaka ũrangĩre mĩonere yaku ya iroto ciaku kũrĩ arĩa maragũcokia na thutha, na ũkuonie ũrĩa ũtangĩhota, ũrĩa wĩ thutha, ũrĩa ũteciragia, ũrĩa ũtarĩ wahota ũndũ, kana ũrĩa ũtathomire mũno ta andũ arĩa angĩ. 3. No mũhaka ũreke andũ angĩ mone iroto ciaku. Ũtangĩonia andũ arĩa maratwarana nao iroto ciaku, no ũrwo nĩ hinya wĩthiũrũrũkĩrie na andũ arĩa marona mĩonere yaku ya maũndũ arĩa mangĩkũũmĩrĩria. Ũngĩkorwo wĩ gatagatĩ ka andũ matarona kĩrĩa ũrona kana gũgũteithĩrĩria gũgwĩkĩra hinya, iroto no itharare na matuĩke ihingo cia gũthiĩ na mbere. Ũtangĩhanda mbegũ yaku hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire ya gũtũmwo imere, ndĩngĩmera. Gwĩthima kwega gwa gũkinyĩria muonere waku ti kĩrĩa ũkũnyita, no nĩ ũrĩa ũkũnyita na ũteithĩke nĩ iheo icio ciaku. Timotheo wa mbere 4:15. Ĩkaga maũndũ macio wĩheanĩte kũna, nĩguo thii waku wa na mbere woneke nĩ andũ othe. Ndũkareke mũndũ ona ũmwe akũnyihie wĩra-inĩ waku tondũ atĩ wĩ mwĩthĩ. Korwo wĩ mũndũ ũngĩhota kwĩyeretha hakiri na mĩonere yaku ya maũndũ na njĩra njega. Korwo wĩ kĩonereria kũrĩ o na njĩra ya wendo, wĩtĩkio na meciria mega. Timotheo wa mbere 4:12. Ndũkareke mũndũ ona ũmwe akwĩre atĩ tondũ wĩ mũndũ mwĩthĩ, no reke mwarĩrie waku, mĩtugo, wendani, wĩtĩkio ona mĩikarĩre mĩtheru ĩtuĩke kĩonereria kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie. 4. No mũhaka we mwene ũcũthĩrĩrie mũtũrĩre waku. Wĩheage ndagĩka cigana ũna ũkirĩte o kĩo mũthenya, nĩ ta kũhoya kana gũthikĩrĩria Ngai akĩaria nawe. No mũhaka wehere harĩ ũndũ o wothe ũrĩa ũngĩtũma ũhĩngĩke, ta thimũ, inegene, kwaria kana gũkorwo ũgĩka ũndũ ũngĩ o wothe. Hingũra meciria maku, wĩcirie, rora, banga, garũrania, thuthuria ona meciria-inĩ na wamũkĩre iroto ciaku. Wĩcirie ũhoro wa mũtũrĩre waku, harĩa ũrĩ ũmũthĩ na harĩa ũrenda gũthiĩ. Wĩyũrie ciũria ta, niĩ ingĩhota gwĩka atĩa? Ndĩna hinya wa gũthiĩ na mbere? Ndĩrenda gũgakorwo ha hihi ta mĩaka 5, 10 kana 20 ĩrĩa ĩroka. Nĩngakorwo ndĩna kũmenya wega mĩonere-inĩ, hakiri-inĩ kana maũndũ-inĩ. Timotheo wa kerĩ 1:7. Amu Ngai ndatũheire roho wa gũtwĩkĩraga guoya, atũheire roho wa gũtwĩkĩraga hinya, wendani na kwĩnyita maũndũ-inĩ mothe. 5. No mũhaka wĩtue mũthomi na hĩndĩ ciothe rora, tuĩria na ũthome ũndũ mwerũ o mũthenya. Gũtirĩ ũtonga ũkĩrĩte kũmenya na gũtirĩ ũthĩni ũkĩrĩte kũrega kũmenya. Thimo 4:5-6. Wĩgĩĩre na ũũgĩ na ũgereri, ndũkanariganĩrwo nĩ ciugo cia kanua gakwa, menya gũkanatigana na ũũgĩ, nake nĩ arĩkũmenyagĩrĩra. Tũma ndũgũ nake na nĩ egũtũũra akũrangĩire. 6. No mũhaka wĩharĩrie gũcenjia. Ndũngĩhota kuona kana kũnyita kĩrĩa ũracaria ũtegũcenjia. No mũhaka we mwene ũkorwo wĩharĩirie gũcenjia mĩonere yaku ya maũndũ, mĩĩkĩre yaku yamo na ũrĩa ũngĩgarũrũka
Menya atĩ gũcenjia nĩ kwega na nĩ gũgũkenia ngoro yaku. Waga gũcenjia mĩonere, ndũtobora, no mũhaka ũtige nĩguo ũkore. Akorinitho wa mbere 6:11. Amwe anyu ũguo noguo mahanaga, na nĩ mwatambirio, mũgĩtherio, mũgĩkĩiguithanio na Ngai nĩ Mwathani Jesũ Kristo, ona nĩ Roho wa Ngai witũ. 7. Wĩharĩrie kũmenya kĩrĩa ũracaria wĩra-inĩ waku. Nĩ ũhũthũ kwaga hinya ũtangĩamba kũrora haraihu mbere ya kĩrĩa ũrarutĩra wĩra. Menya kĩrĩa ũracaria na njĩra ya gũtooria. Rũgama wĩringĩre maũndũ mega mbere, atĩ nĩ njũĩ wega kĩrĩa ndĩracaria. Erekeria meciria maku na ũrũgame wega harĩ kĩrĩa ũracaria. Afilipo 4:19. Nake Ngai wakwa nĩarĩmũhingagĩria mabata manyu mothe kũringana na ũtonga wake mũingĩ ũrĩa tũheagwo nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ umĩte kwĩ Ngai. 8. No mũhaka wĩtĩkĩre kũgũa gwaku. Maũndũ ma gũgũcokia na thutha na kũgũa no mũhaka ũmetĩkĩre. Kũgũa nĩ njĩra ĩmwe ya gũkuonia nĩkĩĩ kĩngĩruta wĩra na nĩkĩĩ gĩtangĩruta. Kũgũa gũkũ nĩ gũgũtũma ũmenye hinya waku wa gwĩka maũndũ na nĩ maũndũ marĩkũ ũbatairio nĩmo nĩgetha ũkinyĩre iroto ciaku. Rĩmwe kũgũa nĩkuo gũtuĩkaga irathimo, nĩguo tuone njĩra ĩrĩa tũragerera. Ũkeyũria, nĩ ndĩragerera njĩra ĩrĩa Ngai arenda ngerere? Ĩno nĩyo njĩra Ngai arenda ngerere nĩguo ndorie? Tũtingĩmenya gwĩciria njĩra ĩrĩa tũngĩtoreria kana tũmenye ũrĩa kũrĩhana, no Ngai nowe ũĩ, na rĩmwe kũgũa gũtuĩkaga irathimo agĩtũgirĩrĩria. Rĩmwe kũgũa nĩkuo gũtũmaga tuone ũhotani. Isaia 41:10. Tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ. Tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu. Nĩ ndĩmũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie. Nĩ ndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. 9. No mũhaka wonage maũndũ na ũtooria. Haha nĩho ha bata makĩria. Ũrĩa ũrona ũtegũtooria meciria-inĩ maku, noguo ũrecokia na thutha. Wĩteithie na kũregana na meciria ma gũcoka na thutha. Wĩhe hinya na ũrore o mbere. Ndũngĩhota gwatha rũhuho, no wehere mwena ũrĩa rũragerera. Meciria mega mũhotani nomo megũgũteithia hakiri-inĩ ciaku. No menya atĩ ũndũ wothe ũrĩa ũratũma ũcoke thutha nĩ ũratũma wone ũhoti wa Ngai na njĩra njega, na ũgatũma ũgĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere. Jeremia 29:11. Nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire, ti ya ũũru, nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Isaia 60:22. Ũrĩa mũnini wanyu agakũra atuĩke mũhĩrĩga, nake ũrĩa ũtarĩ na hinya atuĩke rũrĩrĩ rũrĩ na hinya mũno. Hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya, ngeka ũguo na ihenya mũno. Nĩ niĩ Mwathani. 10. Iga gĩthimi gĩaku we mwene. Ndũkanecirie atĩ kĩrĩa wĩnakĩo nĩ kĩnini na no mũhaka ũkenio nĩkĩo. Wĩkenerere we mwene na harĩa ũkinyĩte. Andũ amwe no mathiĩ na mbere na ihenya gũgũkĩra. Werora o mbere na ũthiĩ na mbere kwĩrutĩra wĩra. Ndũkeringithanie na andũ angĩ, tondũ we ti o we. Gũtiramakania ũrathiĩ na ihenya rĩrĩkũ. Kũigua no ũrathiĩ na mbere. Thimo 17:22. Ngoro njanjamũku ĩtũmaga mũndũ aikare arĩ mũkenu. Ihooru nĩ kũhinyaria rĩhinyaragia mũndũ. Andũ aingĩ nĩmoĩ atĩ no mahote gwĩka ũndũ ũngĩ mwega makĩria wa gũkenia Ngai, no nĩ magũaga makaga gũthiathia. Ũndũ ũyũ wonekaga tondũ kũiganĩra nĩkuo mekĩrĩire mbere ya gũthiĩ na hau kabere. Makenagio nĩ kũiganĩra handũ ha kũgĩa na ũtiganu wa harĩa marĩ kana harĩa andũ arĩa angĩ marĩ. No ririkana atĩ ũrĩa wakũũmbire nĩ arenda ũrutithie wĩra iheo ciaku, tondũ weka ũguo nĩ ũkũgocithia rĩĩtwa rĩake. Timotheo wa 2:4-5. No wee-rĩ, ikaraga ũhingũrĩte maitho na ũkiragĩrĩrie mathĩna mothe. Rutaga wĩra wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega na ũhingagie
wĩra waku wothe wa gũtungatĩra Ngai. 7, Paũlũ agĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, ihinda rĩakwa rĩa gũkua nyume muoyo-inĩ ũyũ nĩrĩkinyĩte, ihinda rĩakwa rĩa kũrutwo igongona nĩrĩkinyu. Niĩ nĩndũĩte mbara ĩrĩa njega, ihenya rĩakwa nĩndĩrĩkinyĩtie mũthia, ona nĩndũrĩte wĩtĩkio-inĩ wakwa. Ngai atekũrora marĩa mahĩtũku, Ngai no agarũranie maũndũ. Kũringana na Paũlũ, ũhotani ũrĩa tũrerirĩria no mũhaka ume thĩinĩ witũ. Ũguo nĩ ta kuuga tũcenjie mecirĩrie-inĩ maitũ na twambĩrĩrie gwĩtĩkia atĩ Jesũ Kristo no arute wĩra mũtũrĩre-inĩ witũ. Jesũ nĩatuonereirie ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na meciria mega ma o mũndũ. Mariko 9:23, nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, atĩ akorwo ndahota, maũndũ mothe nĩmahotekaga kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Maya nĩmo meciria mega marĩa Jesũ atũrutire. Nĩmagũkũra na kũgĩa na ũmenyo, nĩmagũcaria na kũhũtĩra kĩrĩa Ngai witũ atũhete nĩũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩake.